no thikũ nini tu itigarĩte tũringe mwaka mwerũ na ota mũtugo andũ maũringa marĩ na matanya mũkũikũ ĩndĩ itiriha-inĩ rĩa mwaka ti aingĩ macoka kũrora ibuku rĩrĩa mandĩkire na ndemwa nene matanya na mĩbango ĩrĩa marĩ mahingie amu maingĩ yayo nĩ yahotomire na kũrĩ jeshi ya nduthi mwaka wa 2025 ũrarĩ wa mĩambato na mĩikũrũko kwahiũha makahiũhane nakuo aya managie na mbugi ona kũrĩ ũgwati ici nĩ ng'ano cia nduthi. Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tukenete muno tondu turona ati uhoro wa ng'ano cia nduthi ni ukinyete guku gwitu ni uhoro munene muno na tugakorwo twina ikeno. Nĩ imwe ya taũni iria ihũraga mĩhang'o ũtukũ na mũthenya wĩira ũrĩa ũracorwo nĩ mĩhang'o ya nduthi gũkũ ũingĩ wa nderi rĩera-inĩ nĩ kĩonereria kũrĩ kĩndũ kĩngĩrĩka. Ti kũũru tondũ no tũkĩrĩ na kanyamũ no tũgiginyanaga no korwo bũrũri nĩ wakĩritũhire. Rĩrĩ tũrikĩte rĩera-inĩ rĩa Mambura o mũndũ arĩ ihenyainĩ rĩa kwanyũkania na ciringi harĩa yaheneria ciringi ĩrĩa kũringana na jeshi ya nduthi ĩgĩte ũritũ gũkinyĩra. Jeshi ĩno ĩkiuga mwaka ũyũ nĩ makĩrita na wakĩha makĩria makauga atĩ nĩ mariganĩra mathabu-inĩ ma thirikari. Mwaka ũyũ reke tuge nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte hakwa niĩ hakwa mwene hinyĩrĩrĩkĩte to handũ ha kũiga nĩ kũruta ndĩraruta. Ũngĩrora matukũ ma hau gabere na maya rĩ reke tuge nĩ na thutha tũracoka. Mahinda maya ithuĩ tũtingiuga atĩ nĩ gũkene mũno nĩ ũrĩa ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ wa mbere maũndũ matũtwara na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũringana na mĩaka ĩrĩa yothe hetũkĩte na thutha na ihinda rĩrĩ tũrĩ tũkoretwo tũcokete na thutha mũno handũ ha gũthiĩ na mbere. Ona kũrĩ ũkũritũ no manyitaga itemi gũkinyĩra arĩa matehotete makĩria arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ kao mũno makĩria arĩa monjirwo mĩtino-inĩ ya barabara rĩtana rĩa ũmenyereri barabara-inĩ rĩgĩikĩrio atwarithia a nduthi makĩria hĩndĩ ya mambura. Ithuĩ tũroraga arĩa aitũ arĩa maunĩkangire magũrũ acio maunĩkangire magũrũ kĩndũ kĩa mbere wona arĩkia kwehera bara ĩno nĩ ariganagĩra so ithuĩ tũkagĩa na kaũndũ ga kũmũririkana tũgathiĩ tũkamũrora tondũ aingĩ ona aunĩka magũrũ nginya mũtumia nĩ gũthiĩ athiaga ndakoragwo na mũtumia rĩngĩ akoragwo hau ndarĩ mũtumia nĩ ethire na agĩbanga na maũndũ mangĩ so mũndũ ũcio akoragwo arĩ wiki ũguo. Na rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa twĩharĩrĩirie mahinda-inĩ ma mambura atĩ no twende gũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa magĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩgetha o mũndũ onake aigue aiganĩire o harĩa arĩ. Kũmera ũndũ ũmwe thigũkũ ĩrĩa njega nĩ hĩndĩ mũndũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ hĩndĩ mũndũ atarĩ gĩtanda-inĩ tondũ nĩndirikana he mũthenya ndarĩte thigũkũ ndĩ gĩtanda-inĩ ũguo mũndũ wothe wa nduthi mwana jeshi wothe wa bodaboda agĩrĩirwo gũkorwo kĩmenyerera mũno maũndũ ma Christmas nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ndakanyue na atwarithie nduthi. O kuma kwambatĩra gwa thogora wa irio kunjugwo kwa biacara thogora wa spare ona gwata kũgũra nduthi jeshi ĩno ĩrauga mwaka ũyũ ndĩnahota kũhonokia kĩndũ. Matũrore wega mwena economy maguta mena goro rĩu ndathiĩ kũgũra kagũrũ gakwa ndĩragũra 2,200 na 800 ndĩrakora nĩ 4,000 koguo gũtirĩ kĩndũ ndĩratigia mũhuko. Nĩ tũrahoya ona thirikari ĩgerie kũnyitia mawatho ma bara nĩ matige kuoya 50 tutu tondũ ũroya 50 ya mũndũ mũrebi atarona mbere agĩkũnengera 50 na nĩ agĩingĩra bara rĩ ũrebi nĩ wathira. Kĩrĩa ũrathũkũma ũragĩtwara nduthi-inĩ yani kĩrĩa ũrathũkũma mũragana na nduthi tondũ kũringana na ni barabara ti njega tondũ rĩngĩ nĩ ũrona athi magakorera ciringi tũrĩ haigana kuma haha Juja gũthiĩ Darasa tũrĩ hagi 50-50 tũgakua andũ erĩ ciringi 100 rĩmwe. Rĩu nĩ ũrakora waikũrũka ũguo ũkĩambata ũguo igana rĩa waikũrũkia wakora nduthi nĩ yeka atĩa nĩ yarĩnyua. Marauga itemi rĩao ũkũria-inĩ wa bũrũri rĩtioyagĩrĩrwo na ũritũ ĩndĩ mũhĩnga ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga rũhonge rũrũ nĩ kwaga ũrũmwe nduthi-inĩ. Ũguo nĩ ndũrĩa ngenda kwĩra jeshi yothe ya nduthi harĩa marũma nĩ magĩrĩire kũnyitanaga mũno ũndũ wĩgiĩ welfare ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma gwaka na maũndũ ma kũigĩrĩra nĩ tondũ wa rũciũ rwao. Mothe Kenda wa 10. Mũndũ anyua ndagatware nduthi tondũ wanyua cuba ĩmwe ya nduthi wanyua cuba ĩmwe ya njohi nduthi nyuaga cuba 2. Bata ithuĩ tũrauga no ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũtumia nĩ ndethagaga haha nĩ Juja thigũkũ no nginya tũkĩmĩrĩ ona kwĩna moritũ mana atĩa. Bata nĩ ũgima wa mwĩrĩ na wĩmenyerere. Kũngĩkinya mathaa macio ũingĩre wabici yakwa
uti undu ungi tukoragwo tugika ni kwirorera ng'ano cia nduthi. Ona gutuika no marateta kwatiririo ni makumbi ma mwaka wa 2025 atwarithia a nduthi no manyitete itemi hari kuririkana aria ahatiririku matũra-inĩ na makiria kimera-inĩ twerekeire gĩa thigũkũ makiuga momete na mahoya ati mwaka ukite maundu ni makwagirira makiria ona kurio kuritu. Ng'ano cia nduthi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene.